Nĩ Nyĩrĩ, kũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere ma gũkĩgarũra rĩtwa rĩa thibitarĩ ũrĩa ũragĩtagwo Kenyatta na kũu mwena ũcio nĩ thibitarĩ ũrĩa ũyũ ũretwo rĩu Mwai Kibaki Hospital. Nĩ wakĩona rĩu nĩ mĩhang'o ĩratwarithio na mbere o rĩu. Ũguo nĩ kuga mbere ya acoketio tĩri-inĩ, nĩ nginya maũndũ maya makorwo makĩgarũrũkĩte. Ũyũ nĩ thibitarĩ ũrĩa ũmwe wa mathibitarĩ marĩa ngwĩciria wa level 6 kũrĩa mwena wa Othaya, na ũrĩa rĩu ũrĩkoragwo ũgĩtanio na Mwai wa Kibaki, na agwĩtũra akĩririkanagwo naguo. Nĩ ũmwe wa thibitarĩ iria ikoretwo ikĩhe andũ aikari kaunti nyingĩ mũno makĩria iria ciumĩte mwena ũyũ ũteithio, handũ ha gũka Kenyatta. Rĩu aingĩ makoretwo magĩthiĩ kũmatha ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũrĩa, na maũndũ makĩha makĩria nĩrĩo marakĩribaũ kana makerwo magĩũka gũkũ Kenyatta. Ũguo nĩ kuga nĩ ahingũrĩte bũrũri na njĩra nene mũno makĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, mũno makĩria kũrĩa Rware. Rware tũhakanĩte na kũrĩa Mũrang'a, koguo na mathioya hau mwena ũyũ. Koguo nĩ kuona andũ acio othe nĩ amwe a arĩa nao marakũngũĩra maũndũ maya, na to ithuĩ tu, nĩ andũ aingĩ mũno makĩria na arĩa makoretwo magĩteithĩka na thibitarĩ ũyũ. Wahu wa Ngũgĩ nĩwe twakorwo twaranĩria nake, mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ wakĩona o ta ũrĩa ndagĩkwĩra, rĩu gũtirĩ gũkoma. Auma harĩa, auma kĩharo-inĩ, aguthũka rĩu ningĩ atũcokio thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha mĩario ĩrĩa akorwo agĩtwĩra, tũkorwo tũgĩkĩona marĩa maragĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno makĩria Wahu mwena Maina, James Maina, ũrĩa nĩ mũhũri waku wa mbica, tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũkĩruta, na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka rĩu.